Ngega kunyita ugeni guku gwa Gikuyu Community News ungikorwo ndu subscribe please subscribe na thie na mbere na watch video citu. Samuel Muraya Junior uria wikaine ta DJ Mo na mutumia wake Linet Munyali wikaine muno ta size 8 reborn ni andu maregatu muno guku bururi-ini and a very famous couple, na ere acio ni makoretwo makihitukira mathina matiganite kihiko-ini kiao o ta andu angi aria mari muturire-ini wa Kihiko. Na kuringana na ndumiriri kuma mitambo ya mohoro iria irigatwo guku bururi-ini ta Nairobi Gossip Club na Passion News, muini wa nyimbo cia kugoca wa theru size 8 ni akoretwo agitiganiria kihiko giake na DJ Mo na nginyagia kuma muciini wao. Na kuringana na ndumiriri iria icabithitio ni Nairobi Gossip na Passion News, size 8 aumite muciini wao hamwe na ciana ciao igiri. Icio ni ndeto cia muhuhu, no kurerikana ati efforts cia arata kurehe eri acio hamwe niguo macokano ni ciagite guciara matunda. Size 8 na DJ Mo ni mathiete na mbere ku unfollow thiini wa social media ndeto ironania ditimurano kana njatukano makiria gatagati-ini kao. Riri ti rita ria mbere ria size 8 gutiganiria kihiko giake. Gucukia thutha miaka 3 mihituku riria size 8 na DJ Mo mekire interview na Dr. Kenori wa NTV na makiumbura ati size 8 ni ama anoha nguo ciake na akaumiria na nginya kuria DJ Mo augaga mwethete na njira ciothe na agioka gutaguko thutha mutheri ati size 8 ni akomborete nyumba na akareha nginya rent na deposit. Augaga arihite rent ya mieri eri. Interview-ini iyo size 8 augire ati kiria gitumaga makiria muno makoro mari na migayukano kana makihitania kihiko-ini kiao ni undu wa njira ngurani cia kurera ciana ciao, akiuga mundu endaga kurera ciana uria arenda kana uria arerirwo. Size 8 na DJ Mo makoretwo kihiko-ini kwa miaka 9 riu, na mwaka wa 2020 nguririkania riria team master Edna Obare ahithuririe ndeto ati DJ Mo had cheated on size 8 na nginya akihithuria receipts iria augaga atumirirwo cia conversation cia video call, WhatsApp video call na nginya uria call icio ciathiaga gatagati-ini ka DJ Mo na andu acio akoragwo arenjo gukorwo agicheat nao. Na ni ndeto cia garurukire tondu size 8 athire na mbere kuga ati ni ohera DJ Mo na DJ Mo thutha mutheri akihoya muhera na makiohanira na nginya size 8 akianjia kundu aigire mahoya agita nginya fans makorwo ngitanira nao mahoya-ini ma fasting niguo gukorwo akihoera kihiko kiao. Na size 8 akiuga andu aingi matinginyita kana matingitaukwo gitumi giake kuoya itua ta riu, na riria cio ni makoretwo magithie through challenges cia kihiko. Nituonete size 8 nginya lose pregnancy through their marriage, no turathie na mbere na kumahoera kana gutuma mahoya na ndumiriri ati maundu ni makwagira. Thie na mbere na subscribe. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.